Sauti, one, two. One, two, one, two. Sawa sawa. Mpaka tukwambie. Kendo, kendo, kendo. Nĩ ndĩrutĩire kũrũgama kana kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana 018 Nyandarua, na ngũkĩte kũrehe maratathi makwa niĩ mwene, ti gũtũmana, nĩguo njũke na ngĩonekane ndĩna andũ a Nyandarua aingĩ. Ndĩna Mr. Kariuki, mũthuri wakwa haha, ndĩna deputy party leader haha, Mheshimiwa Shaban, rafiki yangu pia, na nĩ ndakorwo ndarĩkia makaratasi, imekaguliwa, nimepatiwa risiti, kumaanisha atĩ ndĩ harĩa. Arĩa maragĩciragia ndirĩ hau kana maraugaga ndĩ idi, ndirĩ idi, ndĩ party headquarter, tondũ nĩ ndaugire biũ biũ niĩ ndatiga wĩra kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana na kĩama gĩgwĩtwo Jubilee, na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Kura yaku, mũikari wa Nyandarua, ngakũhoya njigĩra ndĩ kũu matũũra-inĩ, nĩ tũkwaria, nĩ ngũkuonia kũrĩa wĩra ũrĩa ĩgũtũrutĩra, wĩra mwega, wĩra mũthaka, nĩguo tũkinye ikinya ta kaunti iria ingĩ. Onakorwo nĩ tũraria ũhoro wa siasa, nĩ tũrahũranĩra iturwa ngũrani, tũkorwo twĩna itĩo iria ibatiĩ mũndũ ũrĩa wĩna kura. No nyende tũkorwo tũkĩiga thayũ na tũkahunjia thayũ. No nyende twĩrĩre andũ aitũ maũndũ marĩa tũĩ nĩ makahinga, tũtige kũhe andũ aitũ matũhũhũ. Matũhũhũ matirĩ mateithia.